Roreri wa Kameme TV hamarito makwa jetagwo Pastor Godfrey Migwi kuma kuria Kayore kanitha wa House of Hope harĩa stage ya Rasta na origi ni ndoka nigetha tugayane kiugo kia Ngai kiria gituragia mundu muoyo tondu to mugate tu na gikuma thiini wa atiririri bururi 13 gwathoma na ni kwambiriria hau imwe nacio ciana cia Israeli igicoka gwika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova nake Jehova agicirekereria agicineana moko-ini ma Filisti miaka 42 na riri kwari mundu umwe wa Zera wa muhiriga wa Adani nake etagwo Manoa nake muka ari thata ndaciaraga nake muraika wa Jehova akiumirira mundu anja ucio akimwira uu atiriri we utoire uri thata na nduciaraga no riu ni ukugia ihu na ni uguciara kahi. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndathoma kiugo kia Ngai githeru na giatwira ciana cia Israeli igika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova nake Jehova agicirekereria kuri thu ciao no gatagata-ini kauga ciana icio cia Israeli ciekaga maundu moru ri ni kuonekire mundu umwe mwega mutumia wakorwo ari mugunda etagwo wa Manoa no mandiko ma Ngai maroiga tondu twathoma hau rugongo tuona ati acio ni mekaga maundu matari mega no ni hari umwe Ngai acuthagiriria ari iguru na ari thata no ndekaga maundu ta maria mekagwo ni andu acio angi na no gwingienda tugana nawe kiugo giki muthenya wa umuthi ati to nginya tukofie uri andu angi mareka to nginya tukofie onondu aria marauga twike o na tiguo kwagirire na tiguo kiugo kia Ngai kiroiga twike tubatie gwika tubatie o kurumirira kiugo kia Ngai. Ciana icio cia Israeli igika maundu maria monagwo mari moru no mutumia uyu wa Manoa akigia na viva na agitikirika mbere ya Ngai tondu ndekaga tao uria ingienda gukwira ni atiriri tiga gwikaga tao tiga gwikaga ta uria urona ati brother yaku niekaga maundu ringi matari mega ukona ringi tareguna ugeciria no wike take ikara na wike uria kiugo kia Ngai kiugite na uria kiagiriire tondu mutumia uyu na muthuri wake ni meamurire Ngai mekaga kuringana uria kiugo kia Ngai kiroiga matiarumagirira uria ciana cia Israeli ciekaga na kiugo kia Ngai gigatwira atiriri nao makigia na gwitikirika mbere ya Ngai maikarite metha ta ihinda inene no muraika wa Ngai akimumirira mugunda akimwira atiriri we mutumia uyu uturite wi thata ihinda inene na ndwikaga ta uria ciana cia Israeli ciekaga ni nyonete gwitikirika gwaku na mandiko ma Ngai maroiga akimwira riu uturite wi thata ni ukugia kahi kana ni uguciara tondu ndwikaga uria ari angi mekaga ni uturite wi umitie uria ingikwira mwiroreri wa Kameme TV to nginya twike uria andu ari angi mekaga to nginya twarie uria ari angi maragia to nginya tuthie kuria andu ari angi mathiaga tondu mutumia uyu akorwo ari mugunda na umirirwo ni muraika wa Ngai gutire kindu kingi kiamugiririria kana kiagiririria muraika wa Ngai kumumirira gutire handu Ngai atangikumirira wewe mukawa-ini wiroreire Kameme TV wewe gwaku mucie wiroreire Kameme TV oria othe ungikorwo gutire handu Ngai atangikumirira tondu amukorire mugunda na akimwariria gutire handu Ngai atangikumirira na gutire handu Ngai atangikwariria tondu amumirira amwariria na akimwira atiriri we uturite wi thata riu ni ukugia mwana muturire waku ni ugucenjia ndugwitwo thata ringi ritwa riaku ni rigucenjio reke ngwire ha tondu hatwira wega atiriri ona matiare na muthuri wake gutire kigiririria kingigiririria Ngai akumirire kana niki gitariho kana no wanyu tariho Ngai oiga ne oiga Ngai atua guka ne oka tondu Ngai amumirire emugunda ari wika ona muthuri wake atariho acokaga kwira muthuri wake thutha uria maririe na muraika gutire kindu kingigiririria Ngai akumirire gutire kindu kingigiririria Ngai akwaririe tondu mandiko ma Ngai matwira atiriri akorirwo ari omugunda no ndekaga ta uria ciana cia Israeli ciekaga ni amurite no thaithe bururi witu wa Kenya tutigike uria mabururi maria angi mekaga tutigakofie uria andu aria angi mekaga rekei tukofie Ngai rekei tukofie kiugo kia Ngai rekei twike uria Ngai igite rekei turumirire kiugo kia Ngai ndukarumirire your sister ati tondu agerire njira fulani ukiona tari o yagiriire mutumia uyu wa Manoa ndahananire na atimia aria angi ona akorwo ari thata etereire ro Ngai na ndagakuruta mawira make ndaikaraga handu hamwe akoiga nie ni ndagire mwana ni ndagire mundu ungi nyumirira ni ndagire mundu ungi ndeithia
andũ aingĩ matũraga na thĩna nĩ gũtũra makomplainaga, gũtũra marĩraga, mecokagia, moigaga ĩniĩ nĩ ndagire mwana, andũ aitũ matinyumagĩrĩra, rĩu ona mũthuri wakwa anga nĩ athire, mũtumia ũcio wa mano ndamakaga, na gũtirĩ ũndũ wagiragia aruta wĩra wake. Akorirwo arĩ wĩra-inĩ wake, mũgũnda-inĩ wake, agĩka ũndũ ũrĩa ekaga o mũthenya. Onawe kĩrĩa wagĩte, kĩrĩa ũtarĩ, gĩtikagirĩrĩrie gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka, gĩtikarigĩrĩrie ũthiĩ wĩra-inĩ waku, gĩtikarigĩrĩrie ũkene, gĩtikarigĩrĩrie ũkenie Ngai waku. Kĩrĩa wagĩte gĩtigatume, gĩtigatuĩke nĩkĩo kĩhingo kĩngĩgiria ũgoce Ngai waku. Mũtumia ũyũ ndagire kũgoca Ngai na ndagire gũkena ona agĩte mwana, ndagire gũthiĩ mũgũnda ona atarĩ na mwana. Na maandĩko ma Ngai maroiga Ngai amumĩrĩire kũhĩtũkĩra mũraika mũgũnda-inĩ na akĩmwarĩria na akĩmwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjerio mũtũrĩre, nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩtagwo nyina wa ng'ania. Na maandĩko ma Ngai maroiga nĩwe wetirwo nyina wa Gideoni tondũ nĩ aciarire kana gakahĩ getagwo Gideoni na gagĩtuĩka mũrũi mbara wa kũgegania akĩhotanĩra ciana cia Isiraeli. Ngai arokũigua, arokũhe Gideoni waku, arokũhe kĩrĩa wĩriragĩria, arokũhe kĩrĩa wagĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩrori wa Kameme TV, ĩtĩkania na ithuĩ na tũhoe nake Ngai arokũigua na arogũcokeria mahoya. Na kĩrĩa wagĩte gĩtigatũma ũikare handũ hamwe ũkiugaga niĩ nĩ ndagire, andũ aingĩ nĩ magire kũndeithia, ngurubu-inĩ nĩ ndaingatirwo. Ngai ndakũingatĩte, Ngai ndakũmenete, o hau ũrĩ noho angĩgũkora. Na kĩrĩa ũtarĩ gĩtikagirie ũgoce Ngai. Reke tũhoe. Nĩ twakũgoca na twakwambararia we mũndũ wa igũrũ na thĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ nĩ gĩatwarĩria, gĩatwĩra ciana cia Isiraeli igĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩwe, no nĩ kwagire na bamĩrĩ ĩmwe yamũrire ĩgĩka kũringana na wendo waku. Nawe Mwathani nĩ tondũ riganagĩrwo nĩ arĩa makwendete, nĩ waumĩrĩire mũtumia ũcio mũgũnda ũkĩmwarĩria, na kuma mũthenya ũcio mũtũrĩre wake ũgĩcenjia na gwake gũkĩgĩa na komanda wa jeshi wetagwo Gideoni. Ũguo noguo Ngai watwĩra ona ithuĩ no gũtũcenjeria mĩtũrĩre. Jehova nĩ ndakũhoya nĩ ũndũ wa mwĩroreri, kĩndũ kĩrĩa agĩte mwĩrori wa Kameme TV gĩtikagirie aumĩre akarute wĩra wake, gĩtikagirie agũkenere na gĩtikagirie athiage nyũmba-inĩ yaku ona kugaga we Ngai, tondũ mũthenya nĩ ũroka na nĩ ũmũthĩ na nĩ ũkũmũcenjeria mũtũrĩre. Twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya ona nĩ ũcokagia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. God bless you.